Agĩtuĩka mũtongoria, kĩruta Isiraeli Misiri. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe, Ngai mwĩyoneri, wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers tarĩki 7 mweri wa 4. We nĩwe twathaithaga tũrũme karĩ riri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tarĩki 7 mweri wa 4 mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩĩtania na gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twokĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ, nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwaki, we wĩ Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩburi. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga. Thank you so much. Thank you so much. Mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo ngatĩa na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ rũcinĩ rwega rwa gĩkeno tũihũrĩirwo nĩ thayũ na ũtugi wa Ngai ũyũ witũ. Ĩrĩ mweri ũmwe, mweri wena, mwaka nĩ wa 2023, korwo nĩ ndatamũka gĩkũyũ kĩu wega na ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai ũyũ witũ na ngathiĩ na mbere na kũraha wega wake, ngathiĩ na mbere na kũraha ũtugi wake, ngathiĩ na mbere na kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ gũtĩo, nĩ agĩrĩire nĩ kwambarario, nĩ agĩrĩire nĩ kũgocwo na gũtũgĩrio. Bila ya kupoteza muda twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova na tũgakĩgoca Ngai na kwambararia Ngai ũyũ witũ. Ũgetwo Pastor Dan wa Theophilus Church Naikuru, nĩ mũthuri wa mũtumia wa Pastor Margaret, na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na Ngai nĩ atũrathimĩte na ciana nyingĩ, no no ngĩgweta imwe yacio, Layton Kuria na Blessing Wangari. No Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe, ndamenya no maratwĩrorera thaa ici. Mwathani arogocwo, Ngai wa muoyo amarathime na meke maũndũ mega. Oroho nĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church kũrĩa ndũmĩtwo nĩ my Archbishop John Gĩthire na my Bishop Rachel Wangari, na ngagĩtĩa Ngai na nganyiha nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, Ndungataga itũũra rĩa Naikuru na ngakĩambararia Ngai witũ na nganenehia Ngai ũyũ witũ. Ngwendaga tũhoerwo nĩ ndungata ĩmwe ya Ngai, na nĩ njũĩ to tũkĩrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ twĩna mũtungatĩri wĩ harĩa Pastor Lucy, nĩwe ndĩrenda tũhoere, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Na ngwĩciria kamera yake nĩ ĩno ya nĩgetha agĩtũhoere, nĩgetha tũgĩcoke tuone acio angĩ, to tũkĩrĩ ona angĩ aigana ũna, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega. Ambe atũhoere, nĩ egũcoka nĩ egũtũgeithia thutha mũtheri, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you Pastor Lucy, Mwathani arogocwo. Amen. Karibu tũtongorie na ihoya tũhoere. Amen. Amen. Kei twĩtĩkie tũhoe. Awa mũthingu, twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ Ngai, twagoca rĩtwa rĩaku mahinda maya mũthamaki, twarĩambararia mũno kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ona nĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo tũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru mwathani, o kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mwathani, harĩa ũrarutĩra wĩra. Twakĩneana mbere-inĩ ciaku mwathani, tũgĩgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, kĩambĩrĩria gĩtagatĩ kĩrĩkĩro mũthamaki wa Isiraeli. We ũgocwo arĩ we mwathani, ũtungatĩrwo arĩ we, wambararia arĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rwario ruothe rũngĩthiĩ na mbere mũthamaki wa Isiraeli, reke rũkorwo rumĩte kũrĩ we mwathani, rũtirĩre na rũteithie ũmbi waku mũthamaki ũrĩa ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Naguo roho waku mũthamaki wa Isiraeli ũheane direction kũringana na kwenda gwaku mwathani. Twahoya kwenda gwaku igũrũ rĩa o ũmwe mũthamaki wa Isiraeli, igũrũ rĩa mothe gũtheria meciria maitũ, ngoro citũ na maroho maitũ, igũrũ rĩa mothe mũthamaki wa Isiraeli wĩke wega, ũthamaki waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega Pastor Lucy, Amen. na akirĩrĩrie gũkũririkana na Amen. njĩra nene ona njĩra ya magegania, nĩ tondũ mũtheru Amen. na nĩ Ngai mũiguaga. Bila ya kupoteza muda, nĩ njũĩ twĩna ageni arĩa matũcereire na arĩa matũgeneire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rĩrĩa twambĩrĩrie o harĩa kona-inĩ ĩrĩa ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo flyover, tũ flyover ũguo nginya kuo thiĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarua, tũkĩigue ũhoro wakuo nakuo atĩa kaunti ya Nyandarua, ũgĩtũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Mwathani arogocwo, mũndũ wa Ngai. Aya nĩ kwega biũ. Nyandarua kũhana atĩa? Na Nyandarua gũtirĩ na ũru, kwĩna thayũ, nĩ tuonete Ngai agĩtũthamakĩra Amen. ona agĩtũtungatĩra. Amen. Tũgakĩmwĩhoka na tũkamwĩtĩkia, Amen. tũkamenya mothe mahoteka nĩ tondũ wa hinya wake, Amen. na mothe mahoteka nĩ tondũ wa ũhoti wake. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ atwĩcirĩtie meciria mega na ma thayũ, tondũ ndatiga bamĩrĩ ĩna thayũ, ndatiga ciana ciĩna thayũ, ona kanitha wa Ngai wĩna thayũ wa mũtonyora Amen. wĩ kuo, Theophilus ya mũtonyora ĩ kuo, na no tũragoca Ngai na no tũrona Ngai witũ agĩtũthamakĩra na agĩtũtungatĩra. Hama rĩtwa njĩtagwo Pastor Joseph Rubia, thĩinĩ wa ndungata ya kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus kũrĩa Mũtonyora, Nyandarua County, na nĩ tuonete Ngai witũ agĩtũthamakĩra na agĩtũtungatĩra twĩ rungu-inĩ rwa our Archbishop John Gĩthiri na our Bishop Rachel Wangari. Nĩ tuonete Ngai witũ agĩtũtuga na ũtugi wake. Amen. Ngai akũrathime, mũndũ wa Ngai, na wĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũtheru, Amen. na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Amen. Ngenda tũthiĩ kaunti-inĩ ya kũndũ gwĩtagwo Machakos County, nĩgetha tũkĩigue nakuo Machakos ũrĩa gũkĩhana, na kana nĩ kũragĩkiura kana nĩ makĩhandĩte, tondũ mbura yanakiura ndũ ndũbatiĩ kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, na nĩ macio mangĩ magetererwo Ngai. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. How is Machakos? Machakos, we are doing well. We thank the Lord for His goodness and mercy. Amen. Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku thĩinĩ wa Machakos County. Tũkagatha rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake, Amen. nĩ ũndũ wa tha ciake, nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno makĩria. Kĩrĩa njugaga thĩinĩ wa Machakos County, angĩkorwo gwĩ kĩndũ twaheirwo kĩa goro, Nĩ ũhonokio wa Ngai, na koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tha ciake gũtwenda na gũtũhonokia na gũtũkũra maũndũ-inĩ maingĩ. Machakos County nĩ kwega, kanitha wa Ngai nĩ mwega, Theophilus Church kũrĩa Mtalia, na arĩa othe tũcirikaga hamwe nao nĩ ega na nĩ arathime, na ti kũrathimwo, nĩ kũrathimwo maũndũ-inĩ mothe, spiritually and physically. Tũrĩ andũ arathime na tũrĩ andũ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathime. Amen. Na agwĩkirĩrie gwĩka maũndũ mega. Amen. Kanitha no mwega? Kanitha nĩ mwega mũno mũno mũno, itũra rĩu rĩa Mtalia, na no ndĩrathiĩ ngĩthambagia kanitha wa Ngai. Tina maĩ. Aca. Na kiugo kĩa Ngai. Tũthiĩ tũgĩtheraga, tũthiĩ tũkĩhananaga na Ngai. Nĩ ũndũ mwega. Ngai akĩrĩrie gũkũrathima. Amen. Ũkĩruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Tondũ gũtirĩ ũndũ mwega na wa bata ta ũtũmĩtwo handũ na ũkahingia kĩrĩa gĩtũmire ũtũmwo. Amen. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Ũndũ ũcio nĩ wa bata na wa goro, tondũ ũngĩgĩtũmwo na ũmenyeke ndũreka rĩ, mirwo Nyandarũa wathi wekunĩka na ndũgũtũmĩtwo ũgakome. Ũguo nĩ gwethagwo ũngĩ ũgatũmwo, no Ngai angĩgĩtũteithia tũrũgame harĩa hagĩrĩire rĩ, Nĩ ma. nĩ twegwatĩra kĩrathi. Ndĩrenda tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩwe ũtũgwatĩte ũgeni tondũ twĩ kaunti-inĩ yake, na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Pastor Lucy, Mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo. Amen. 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 Karibu sana. Thank you. Ũgĩtũra Kiambu kũhana atĩa, na kũrĩa Old Lake kũhana atĩa? Na Saturday twaigwetereire, rĩu ũgĩtwĩra no nginya tũke tũkũgucie, rĩu nĩ kwamire, no twagĩtĩĩa Ngai ũmũthĩ nĩ ũkwamũkire. Nĩakwamũkire. Karibu. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Ngetwo Lucy Njoki wa Mwaura, mũtumia mũiguĩre tha na akoherwo mehia make. Amen. Nyumĩte itũra rĩa Kiambu, toguo mwarĩkia kũigua, itũra rĩtagwo Ũndirĩ Kĩkũyũ, na ndungataga Njatha-inĩ na Kawangware. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmũkeneire tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha. Ngakena nĩ tha ciake tondũ aiguagĩra atumia tha o ũguo tũhũ nĩ kũmenda, na agatũma mahũthĩke ta kĩndũ kĩa wĩra injiri yake ĩthiĩ mbere. Koguo gũtirĩ na ũru, andũ a Ngai nĩ ega. Gatagatĩ-inĩ kau no tũciarĩirwo twana twa kĩroho na twa kĩmwĩrĩ, na no tũragoca Ngai tondũ no arathiĩ na mbere na gũtũtuga na ũtugi ũrĩa tũracũthĩrĩria kuma na kũrĩ we, atuĩke maũndũ mega na motugi makĩria, atheremie rĩtwa rĩake na ngumo ya rĩtwa rĩake, injiri ĩno ĩkinye tũturi tuothe twa thĩ kũringana na kwenda gwake. Ĩ Ngai amũrathime. Amen. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathime, Pastor Lucy, na akwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga, na ndiugaga o ta mũtugo, no njugaga ngĩmaanisha na menyete baida na umithio wa harĩa ndĩ, na nĩkĩo nyendaga kũraha, tondũ niĩ nĩ nyonete baida yao na nĩ nyonete umithio wao, na andũ ũngĩikara wone baida kana umithio, andũ hau ti horu ũngĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Theophilus TV na Theophilus Church, this is the place to be. Amen, hallelujah. Ndingĩrira, aca. Ũrĩa mũini wa rwĩmbo inega akauga atĩ nĩ ũngĩrira. Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire. Ngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩũngĩrira? Aca, ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire, atĩ tondũ nĩ ũngĩrira. Aca, ona kwagĩa marĩkũ ndikwĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwari Ndetwarire. ndetwarire. Na Nĩ nyendaga gũikara hĩmbĩirie ũndũ ũcio na ngoro yakwa na meciria makwa na kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nani. Amen. Ngahĩmbĩria ũndũ ũcio tondũ ingĩaga kũũhĩmbĩria, nĩ ngũritũhĩrwo nĩ rũgendo. Nĩguo. No rũritũhe. No waũhĩmbĩria nĩ kuga atĩ nĩ waiyũkia ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ waiyũkia ũndũ ũcio, na wawĩiyũkia rĩ, nĩ kuga mawega ma ũndũ ũcio no ũkũmona. No ũkũmona. Nĩguo. No ũkũmona. No ũkũmona na matunda maguo. No no ũkũrĩa. ũkũmarĩa, no ũkũmarĩa, tondũ ũhanaga ta rĩrĩ, ta mwana waciarwo thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Harĩ rĩmwe Pastor Ruth atũrũgano agakĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ciana nĩ mĩtiko iciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, no nĩ iciaragwo na kĩndũ kĩngĩ. Ĩ, nĩguo. Tondũ agĩũkĩa mũgima, Pastor Rubia, nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũkĩũĩ, no Ngai nĩ arĩgĩtũteithia akorwo mũgima, na tondũ mwene mũciĩ ndaramũingata rĩ, akĩmũciarithia gwake na njĩra ya kũrĩanĩra kana ya gũthĩnjwo, mwana ũcio agĩtuĩka wa mũciĩ ũrĩkũ? Agagĩtĩkĩrĩka. Ũguo nĩguo tũhana. Mũndũ okaga ena mawonje make na agoka arĩ ona mawathe make, na nĩ kũrĩ ũgũka wĩ mũgima, na nĩ kũrĩ ũkaga wĩ mwana, na nĩ kũrĩ ũkaga wĩ haha gatagatĩ. Gatagatĩ. Gatagatĩ-inĩ. Na nĩ kũrĩ marabatara gũciarĩka, ĩgũciarwo na njĩra ĩngĩ ya mwanya thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na nĩ kũrĩ mokire na magĩtĩkĩra gũkũ nĩkuo tũrĩ na nĩkuo twaciarĩka. Ũguo andũ acio ma embrace na maiyũkia ũndũ ũcio, ĩ maũhĩmbĩria, andũ acio mahĩmbĩria ũndũ ũcio makegwatĩra kĩrĩa gĩ kĩao na kĩrathimo kĩrĩa gĩ kĩao na njĩra nene, na njĩra ya mwanya. Rĩu ndĩrenda ndeng'ere harĩa kũrĩa Machakos ngĩkĩrwo nĩkũ tũrambĩrĩria. Nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Theophilus gĩ kũndũ guothe. Rĩu no kaunti cigana ũna. Harĩ Nakuru City. Na na kwĩna Machakos. Na kwĩna kũrĩa kwa Pastor Ruth na Nanyuki? Nĩ Nanyuki. county? Ĩ kaunti-inĩ ĩrĩ Laikipia. Laikipia. County, yeah. Yeah. Na harĩa twĩna Kiambu, na harĩa twĩna Nyandarua, ũguo ĩ well represented. Ĩ Mombasa County. Na Mombatha County, no ndauga harĩa twĩ haha well represented. Oh, well. Nĩma, nĩma. Rĩu ona tũgĩtua kũhũra kura rĩ, rĩu ti njũru, nĩgetha karũ gĩtwĩre kũrĩa tũrambĩrĩria, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkũrathima na Nĩguo. nĩ gwĩka maũndũ mega. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake, na tũkahoya Ngai atũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ na maruo maingĩ mũno andũ magereire na makahĩtũkĩra nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ira nĩndĩrathikagĩrĩria our Archbishop, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa roho wa Ngai ũrĩa ũramũtongoririe ũhoro wa kũhoya. Na nĩ wega tũtanambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũhote kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ andũ aingĩ ngoro cinamĩte nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Na tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha na nĩwe mwene hinya wothe, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa maandĩko ma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa First Chronicles 7:14 ĩrauga, well, "If my people who are called who are called by my name shall humble themselves and pray and seek the face of the Lord and turn away from their wickedness, I will hear from heaven and forgive them their sins and I will heal their land." Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku o tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri wa Kenya. Na he kiugo kĩ thĩinĩ wa Psalm, Thaburi 62, mũhari wa 5. Thaburi Psalm, 62. Thaburi 62 mũhari wa 5. Ngai nĩwe gũtũteithia. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ yakwa nĩ ya gĩthũngũ ko. Nĩ Machakos nĩ tũraerewa. Find rest, O my soul, in God alone. Atĩ kĩhurũko gĩothe rĩ, tũngĩkĩona tu he Ngai. Hatirĩ handũ hangĩ tũngĩona kĩhurũko. Nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtirĩ na kĩhurũko. Maũndũ-inĩ marĩa mothe andũ mara hatirĩ na kĩhurũko. Kĩhurũko kĩrĩa kĩega Pastor Dan na atungatĩri arĩa tũtungataga nao na arĩa twĩ thĩinĩ wa studio. Atĩ kĩhurũko kĩrĩa kĩega kĩ he Ngai. Atĩ find rest, O my soul, in God alone. He Ngai wiki tu. We wiki. We wiki. Ti maũndũ marĩa ma thĩ kana kĩ, gũtirĩ handũ hangĩ. No ho wiki tu tũngĩona kĩhurũko. Ĩkauga atĩrĩ, my hope comes from him. Atĩ kĩrĩgĩrĩro rĩ kiumaga harĩ we. Ndũgĩthome na Gĩkũyũ, Pastor Dan. Atĩ ngoro yakwa rĩ kindagĩria ũgetagĩrĩra o Ngai. O Ngai. Amu gĩeterero gĩakwa no kũrĩ we kĩrĩ. No kũrĩ we kĩrĩ. Kĩrĩgĩrĩro gĩtirĩ maũndũ-inĩ, aca. Harĩ we, kĩ harĩ we. Ũrĩa ũngĩhota kũresto situation ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ũngĩhota kũresto wĩra ũrĩa ũrathirire, ũrahana ta wathira, kana ũrĩa ũrathirire, arĩa me thibitarĩ, arĩa arwaru, arĩa mekĩte mena injuries cia mũthemba yothe, ngoro na meciria na mĩĩrĩ. Nowe tu ũngĩhota gwĩka atĩa? Kũhonia, kũresto ngoro irĩkũ? Ngoro icio. Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo we harĩa hothe ũrĩ, we ũhutĩtio nĩ maũndũ mana, nĩma nĩ matũhutĩtie, tondũ to nginya makũhutie we mwe personally. Personally. Aca. No rĩrĩa ũkuona bũrũri wanyu ũtarĩ na thayũ, Warũgama. Ĩĩ, warũgama ũguo ũkona ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere, we wĩ ta mũndũ nĩ ũkũigua, nĩ ũkũfeel ũndũ ũcio, onakorwo tiwe ũkwanĩkĩire kana kĩ, no nĩ ũgũfeel, tondũ bũrũri ũyũ nĩ twendete na bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai. Koguo Ngai arotũiguĩra tha, na tondũ nĩ mwĩhokeku rĩ, nĩ egwĩka maũndũ mega. Na ningĩ ũrĩa kĩrĩa twagĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, forgiveness is the key. Tũtingĩhota gũikara tũtekũanĩra, na rĩrĩa ũrekeri woneka, nĩ gũkoragwo na restoration. Ĩĩ, nĩ gũkoragwo na restoration. Koguo kĩndũ kĩa mbere ti kũ revenge. Revenge ndĩrehaga solution. Aca. No forgiveness rĩ, nĩ ĩrehaga solution na ĩkarehe healing thĩinĩ wa kĩ wa maũndũ mau mothe. Koguo Ngai arotũiguĩra tha atĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na ngoro ya kũrekanĩra, na nĩgetha maũndũ maya meke atĩa? Maũndũ maya mahote gũthenga. Koguo rĩ, kanitha wa Ngai twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Tondũ nĩ ithuĩ tũrarĩrio thĩinĩ wa First Chronicles 7:14, if my people, we are the people of Andũ God, akwa. the church of God. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũretwo twĩnyihie, twĩke atĩa? Twathĩkĩre. Ĩĩ, twĩnyihie, twathĩkĩre Ngai, twĩnyihie, twethe ũthiũ wa Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya na maũndũ marĩa mareka atĩa? Marekĩka. Marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No tũtingĩrũgama ta kanitha twanjie kũcocera kana twanjie kũrehe maũndũ ma kĩ ma revenge. Na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, tũrĩ andũ a Ngai. Andũ a Ngai. Tũrĩ andũ a Ngai. Koguo andũ a Ngai magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Gwetha thayũ. Gwetha thayũ. Andũ a Ngai magĩrĩirwo kũrehe Thayũ. no ti kũrehe ũhoro wa gwĩka atĩa, wa gũtigana kana kũraihanĩrĩria. Koguo Ngai arotũiguĩra tha na Kenya, ahonie bũrũri wa Kenya na arehe thayũ. Na we ũrĩtwo nĩ hinya na thayũ na ngoro inamĩte, Ngai arokũhe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor Caro, nĩ kiugo gĩa kũhe ndungata ici kĩa mwĩhoko. Pastor Lucy, nĩ njũĩ ndũngĩaga kiugo gĩa kũhe, tondũ ithuothe rĩ, nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩ tũraigua kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, na no ũkorwo we ndũrahutio direct, no rĩrĩa mũirĩtu waku kana Mũriũ waku kana cousin yaku arahutio rĩ, ũguo nĩ kuga onawe nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrahutio. Rĩrĩa tata kana uncle arahutio Nairobi rĩ, onawe nĩ ũrahutio. Rĩrĩa wĩna arata marahutio Nairobi, onawe wĩkĩ? Wĩ mũhutie. Wĩ mũhutie. Tondũ acio nĩo metanĩtio na ithuĩ. Pastor Lucy, ũngiuga atĩa hihi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima, he ndungata ici mwĩhoko, mũndũ arĩ na biacara ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩraiyirwo, nĩ ĩrathirire, mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa, mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko, ũngĩmwĩra atĩa hihi? Wa mbere njuge hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ ũndũ ta ũyũ, rĩkoragwo ta nĩ ta mũcayo kana macakaya, na nĩ tuonaga mũndũ ta Jeremiah onake no akinyire handũ ta hau nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa arĩ gũkorwo nĩ ũracakaya, ona nginya agĩkinya handũ agĩtuĩka nĩ egũtwarana na andũ aya Babylon. Ngai akĩmwĩra athiĩ nao e thĩinĩ wao. Na mũcakaya ũyũ nĩ tuonaga maandĩko thĩinĩ wa macakaya, tũkona mũcakaya ũyũ ũrĩa warĩ kuo. Ithuĩ ta andũ a Ngai, igũrũ rĩa mũcakaya ũyũ kana mũcayo ũyũ, tũkoragwo tũkĩroreria kana tũkĩũria, tondũ Ngai nĩ aragia na nĩ aragia na mathĩna, Ngai nĩ aragia na maũndũ mega. Rwario rwa Ngai igũrũ rĩa mũcayo ũyũ rĩ, rwario rwa Ngai ta kanitha, nĩgetha tũhote kwarĩria andũ a Ngai arĩa ombĩte na akarekereria moko-inĩ maitũ rĩ, rwario rwa Ngai rũtariĩ atĩa? Maandĩko thĩinĩ wa Hosea 6 makaiga andũ a Ngai maninagwo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Kiugo kĩa Ngai o kĩu Hosea kaiga atĩ na tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo, ona ni nĩ ngũrega ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Koguo niĩ ngaiga nĩ igũrũ rĩa kũhoya ũmenyo kana gũcaria ũmenyo mbere-inĩ ya Ngai, nĩ Ngai ambe atũiguĩre tha makĩria ma mũno ta kanitha wake nĩ ũndũ wa wĩra wake, tũtaũkĩrwo na tũmenye rwario rũrĩa araria naruo. Ngauga we mũhutie, Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, akũririkane, na tiwe mũhutie, ithuothe tũrĩ ahutie, tondũ rĩrĩa kwaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri, ona kiugo kĩa Ngai gĩtingĩhunjĩka wega. Rĩrĩa kwaga thayũ thĩinĩ wa itũũra, ona kiugo kĩa Ngai gĩtingĩthiĩ na mbere wega. Koguo niĩ no ngũmĩrĩrie tu na gũthoma maandĩko thĩinĩ wa macakaya 5, tuone ũrĩa Ngai witũ egũtwĩra na maandĩko macio, nĩgetha Ngai akũhe ũmĩrĩru na akũhe hinya tũgĩthiĩ na mbere. Namba cia gũtara nĩ 961, ma 61. Nĩtũkinyire hau, mũtungatĩri? Lamentation. Lamentation. Nĩ tũkinyire ho. Ĩĩ. Macakaya cigana? 5 kwambia 1. Ĩ Jehova, ĩ ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe manyina maitũ, nao makahana ta a ndigwa. Maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri na ona Ashuri o nao, nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Twathagwo nĩ ndungata, na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo iria irĩ werũ-inĩ. Njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa maũndũ wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Atumia nĩ kũgwatwo magwatagwo na hinya gũkũ Zayuni, nginya airĩtu-rĩ, makagwatagĩrwo matũũra-inĩ ma Juda. Anene akuo kũrĩ macuririo na moko mao. Ningĩ athuri mothiũ mao makagithio gĩtĩo, anake magĩtuĩka o a gũkuithagio mahiga ma gĩthĩi, nacio ciana itũgũgage nĩ gũkuithio ngũ. Athuri-rĩ, nĩmatigĩte gũikaraga voi-inĩ, anake nao magatiga gũthiaga rwĩmbo. Ngoro ciitũ rĩu nĩithirĩte gĩkeno, ndũrũhĩ ciitũ ikagarũrũka igatuĩka mũcakayo. Thũmbĩ ya ũnene nĩ ngũu ĩgatuuma mũtwe. Kaĩ ithuĩ twĩ na haaro-ĩ! Amu kũhĩtia nĩ ithuĩ twanahĩtia, tondũ ũcio ngoro ciitũ nĩciũrĩtwo nĩ hinya. Tondũ wa maũndũ macio-rĩ, maithe maitũ magakĩira, tondũ atĩrĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni-rĩ, nĩkĩo gĩkirĩte ihooru, ngũcũ rĩu nĩcio icũgacũgaga kuo. Wee Jehova-rĩ, ũikaraga o ho mĩndĩ na mĩndĩ, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩkinyagĩrĩra njiaro na njiaro. Nĩ ũndũ kĩ ũkĩriganĩirũo nĩ ithuĩ gwata tene, ũgagĩtũtiganĩria hingo ndaya ũũ? Jehova, tũgarũre ũtwerekerie na kũrĩ wee, na nĩtũgũkũgarũrũkĩra. Erũhia matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa maatariĩ tene, ũgagĩtũrakarĩra o mũno makĩria. Kiugo kĩu gĩtingĩbatara gũtaũrwo, tondũ maũndũ macio nĩguo mahana na nĩguo matariĩ. No haha hagĩũka kũrĩkĩrĩra rĩ, kiugo kĩraiga atĩ ĩ Jehova, tũgarũre ũtũcokerie matukũ maitũ ũrĩa marahanaga ta kĩambĩrĩria. Ihinda rĩrĩ ti kuga atĩ tondũ ũguo kũrĩ gũgũtũra ũguo. Ngai etha nyingĩ tondũ twamũthaitha na twamũkaĩra, we nowe ũkũhoreria makũmbĩ, we nowe ũkũrehe thayũ, we nowe ũgũtũma ũhotani wake, maũndũ mothe maikare ũrĩa kwagĩrĩire, kũringana na ihoya rĩakwa, kũringana na ihoya rĩaku. Twĩyũmĩrĩrie tũcokerere Ngai witũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie. Tũhĩtĩtie tondũ okorwo nĩ ciana nĩ twacigua cirĩ o ũhoro-inĩ ũyũ, anake matirathi rwĩmbo, nĩ kũritũ, mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte, nginya kĩrĩa mũndũ ararĩa ahanĩte tarĩ mwĩrĩ wake aratĩkia kũingĩria ũgwati-inĩ, tondũ nginya ciana itirathi cukuru, maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũikarĩte harĩ ũrĩa harĩ harĩa hagĩrĩire. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto-rĩ, nĩ kũrĩ kũrĩ Ngai witũ, tondũ etha nyingĩ, ahoywo nĩ aiguaga, etwo nĩ etĩkaga, aringaringĩrwo nĩ ahingũraga, ona amathio nĩ onekaga. Niĩ ingiuga tũmathie Ngai hĩndĩ ĩno njagĩrĩru, ona hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, tũmathie Ngai, tũmũhoe atũcokererie matukũ-inĩ maitũ ma kĩambĩrĩria, tũcokererwo nĩ maũndũ maitũ, tondũ ti kuga atĩ tondũ ihinda rĩrĩ indo citũ nĩ ithirĩte kana nĩ tũracakaya nĩ ũndũ wa andũ aitũ gũthira kana kũgurario. Ngai no arĩũka kũhonania nguraro, tondũ kiugo gĩake nĩ kiugaga we nĩwe mũhonania wa nguraro, ona nĩwe ũriũkagia nginya arĩa makuĩte. Na kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩ Ngai nĩ oraganaga na Ngai nĩ atũranagia muoyo. Koguo kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe nĩ harĩ Ngai, tondũ kĩndũ kĩu kĩeherete Ngai nowe ũrĩũka agĩcokie, na agĩcokie gĩ kĩega gũkĩra kĩu kĩa mbere. Koguo nĩ twĩgiritaniei na Ngai ũyũ, na nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime. Thank you so much, Pastor Lucy. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ kiugo kĩa mwĩhoko na agwĩke maũndũ mega. Amen. Reke tũthiĩ kaunti-inĩ ya kũrĩa Nyandarua, nĩgetha ndũĩ kwao no ũkorwo hihi mbembe nĩ ngũ kana waru. Karibu, Pastor Rufia. Thank you, Pastor Dan. Nĩ wega tondũ Pastor Dan, andũ othe waura bũrũri ũguo wahana ũrũgamaga kũrĩ andũ othe arĩa me mĩgũnda-inĩ, arĩa me biacara-inĩ, kũndũ guothe nĩ kũhutĩtio nĩ tondũ wa maũndũ maya to makoraga mũndũ noguo me gũkũ Nairobi na Gĩthumo no maratũ affect ona twĩ Nyandarua. Koguo no nĩ wega gũikara twĩ bandi-inĩ ya Ngai, na tũkamenya arĩa magũikara bandi-inĩ ya Ngai nĩ manyite mwanya, o mũndũ arũgame mwanya ũrĩa wake wa gũthaitha Ngai, nĩgetha Ngai witũ arũgame na ithuĩ na nĩgetha atũhotanĩre. Koguo nĩ wega gũikara bandi-inĩ ya Ngai, tondũ o mũndũ o mũndũ, Biblia yugaga o kuma ũkĩambĩrĩria hĩndĩ ya Ngai witũ agwĩtire, nĩ kwĩ na wĩra ũrĩa Ngai witũ akũheire, na ũrĩa wĩhetwo wĩra wa gũthaithanĩra bũrũri witũ. Agĩe na ihinda rĩa gũthaithanĩra bũrũri ũrĩa ũhetwo hĩndĩ ya gũthaithanĩra nĩ tondũ wa mũthamaki, agĩke o ũguo nĩgetha bũrũri witũ ũcoke njĩra iria ciagĩrĩire, tondũ ũhutĩtie mũndũ wothe ũrĩa wĩna mbeca ona ũrĩa ũtarĩ na mbeca. Koguo ti ũndũ wa atĩ kwĩna kĩrathi ũyũ, nĩ mũndũ wothe nĩ affectwo nĩ ũndũ ũyũ wĩkuo. No nĩ wega gũikara bandi-inĩ ya Ngai, na njĩre andũ arĩa magũikara bandi-inĩ ya Ngai, Ngai witũ nĩ akũmahitha na nĩ akũrũgama nao, tondũ ndanoka gwa kahinda kanini, okĩte gwa tene na tene kũrĩ arĩa magũikara bandi-inĩ ya Ngai. Koguo nĩ wega gũikara bandi-inĩ ya Ngai nĩgetha tũhote kuona ũteithio ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ta kiugo kĩu twarĩrio kĩa mbere. Ona gĩkĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ wega gũikara bandi-inĩ ya Ngai, tondũ nĩ kũrĩ na kũhithwo kũrĩ arĩa maraikara bandi-inĩ ya Ngai, nĩ kũrĩ na kũmenyererwo kũrĩ arĩa maraikara bandi-inĩ ya Ngai, nĩ kũrĩ na kũrũmbũiyo kũrĩ arĩa maraikara bandi-inĩ ya Ngai. Ngai ũyũ ũrarĩ na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũraugaga atĩ tũrahoya o mbura, he hĩndĩ kũrakinyĩte bũrũri wothe ũkaigua andũ othe marauga o maĩ, o maĩ thĩinĩ wa kaunti. Mũndũ ũrĩa wĩna mbeca arauga o maĩ, mũndũ ũtarĩ na mbeca arauga o maĩ. Rĩu naguo haha noho tũrakinya ningĩ, bũrũri ũrauga nĩ maandamano mathire, bũrũri nĩgetha ũrũgame, bũrũri nĩgetha ũgĩe na thayũ. Rĩu ningĩ nĩ rwĩmbo rũngĩ twĩkĩrĩtwo, twarutirwo rwa maĩ, rĩu twarehirwo rũngĩ. Nĩ kaũndũ karoka, no nĩ wega tũmenye mwanya-inĩ ũrĩa Ngai witũ arenda nĩgetha tũrũgame, nĩgetha tũhote bũrũri witũ nĩgetha ũhote kũrũgama. No kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 125 kĩrauga atĩrĩrĩ. Thaburi ya 125. Ĩĩ. Njũĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ aratwarana na ithuĩ. Ĩĩ, nĩ thĩinĩ wa nĩ njũĩ nĩ arandĩkĩrwo 744 hau ũguo. Namba cia gũtara Namba cia magũrũ. 7. Ĩĩ, Pastor Dante, ũmũthĩ ndĩrĩ nawe rĩ, hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na Pastor Caro na Athoma Gĩthũngũ. Ĩĩ, rĩu nĩ ndabocwo mũno thome Gĩkũyũ, no ũmũthĩ tondũ ndĩ nawe rĩ, wĩthomere tu Thaburi 125 na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkũrathima ũmũthĩ ũkĩrĩ kuo. Nĩ ngũthoma nĩ Thaburi 125, twambĩrĩrie mũhari wa mbere, na namba cia gũtara nĩ 744. Eko ndatamũka gĩkũyũ kĩu wega. Nĩ kĩega, nĩ kĩega, nĩ kĩega. Arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni ũrĩa gĩtangĩenyenyeka, o no gũtũũra gĩgĩa gũtũũra o nginya tene. O ta ũguo irĩma irigicĩirie Jerusalemu rĩ, noguo Jehova arigicĩirie kĩrĩndĩ gĩake gwata rĩu nginya tene, nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Ithatũ, amu mũthĩgi mũthĩgi ũrĩa wa ũmaramari ndũngĩtũũra ũmamĩire irĩ ndũngĩtũũra ndũngĩtũũra ũmamĩire iringa rĩrĩa ndũngĩtũũra ũmamĩire iringa rĩrĩa rĩringithĩtio arĩa athingu o gũtũũra. Acio athingu matikae gũtambũrũkia moko mao maitĩke gwĩka waganu. Ĩ Jehova, andũ arĩa ega mekaga o wega, o acio ngoro ciao o acio a ngoro nũngĩrĩru. No rĩrĩ, arĩa mehokaga mehukaga arĩa mehukaga magakĩgera njĩra ciao njogomu rĩ, acio Jehova nĩ twaranĩria nĩ gũtwaranĩria akamatwaranĩria hamwe na arĩa eki maũndũ ma waganu. Gwa Isiraeli kũrotũũra o thayũ. Amen. Mwathani ũrogocwo. Nĩwe Pastor Dan tondũ wa gũtũthomera. Ĩĩ. Ũguo ũngĩika bandĩ-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ na rũirigo Ngai ekagĩrĩra arĩa marĩ ake. Gũtimakanagia mahinda ũrĩa makoragwo matariĩ, gũtimakanagia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no waikara mwanya-inĩ waku nĩ kũrĩ na kũhithwo nĩ Mwathani, na arĩa mekaga wega mathiĩ na mbere na gwĩka wega. Tũtige kũingĩra atĩ tondũ nĩ tũrona maũndũ mothe nĩ marekwo ũru atĩ na ithuĩ tũingĩ maũndũ-inĩ moru. We wĩtenge na ũrũgame mwanya ũrĩa wĩ waku, nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre kũrũgama nawe, nĩgetha agwĩkĩre rũirigo, tondũ nĩ ũroka gwĩkĩra rũirigo, nĩreka gwĩkĩra rũirigo arĩa marĩ ake, arĩa marĩ kabandĩ-inĩ ya Ngai na arĩa marũgamĩte mwanya ũrĩa wĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ aroka kũmekĩra rũirigo nĩkĩo merwo atĩ mahana ta kĩrĩma gĩa Sayuni gĩtingĩenyenyeka. Ndĩrenda gũkwĩra mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, waika bandĩ-inĩ ya Ngai ndwĩnyenyeka, nĩ ũgũika bandĩ-inĩ ya Ngai tondũ nĩ kũrĩ na kũhithwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ũrĩa mũtheru wa theru, nĩ ũrĩa wakũmbire ena gĩtũmi kĩega gĩaku we, tondũ okorwo ndarĩkĩtie wĩra nawe Pastor Dan, ndũngĩrĩ thĩ ĩno, no tondũ nĩ arĩ na wĩra nawe nĩkĩo akũigĩte muoyo na nĩkĩo etĩkĩrĩte ũkorwo wĩ kuo wĩyonere na maitho maku maũndũ macio marathiĩ na mbere na bũrũri, nĩgetha ũrũgame mwanya ũrĩa arenda ũrũgame. Koguo nĩ wega mũndũ wothe eyũrie atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ũnjĩrĩte rũgame mwanya-inĩ ũrĩkũ nĩgetha hote gũtirĩra bũrũri witũ? Tũroria nũ ũrĩkũ nĩ kwĩ no ũmwe tu mũthingu ũngĩrũga mwanya-inĩ nĩgetha ahonie bũrũri, na ndĩretĩkia Pastor Dan nĩkĩo tũrĩ gũkũ, nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ ũyũ nĩgetha Ngai witũ ahonie bũrũri witũ na ahonie makanitha maitũ na ahonie ona maũndũ marĩa mothe marekĩka, tondũ Ngai witũ ena mũbango mwega na ithuĩ. Mungu akubariki. Amen. Thank you so much, Pastor Rubia. Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke maũndũ mega. Amen. Na gũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Na kũringana na ciugo iria ciothe ciario nĩ ndungata cia Ngai rĩ, nĩ harĩ kĩũria kĩmwe ndakorwo ngĩyũria na nĩ njũĩ no mũkũhe anja yakĩo, tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ twathomerwo kiugo nĩ Pastor Caro, twathomerwo kiugo nĩ Pastor Lucy, ona Pastor Rubia no atũrĩkĩrĩria na kiugo, na ngwenda tũcoke o haha Pastor Rubia arĩkĩrĩria naho. Na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa guoka kĩhuhũkanio rĩ, tondũ kĩhuhũkanio nĩ gĩũkaga rĩ, we wĩ ta mũndũ wa Ngai rĩ, what is your position? Mũrũgamo waku ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Tondũ kana mũndũ wa Ngai abatiĩ kũrũgama atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩhuhũkanio? Mũndũ wa Ngai ũngĩmũtofautisha atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩhuhũkanio? Nĩ mũrango ũrĩkũ mũndũ ũcio ũngĩmwĩra wĩmenyerere ũkanahingũra mũrango ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩhuhũkanio? He handũ ũthiĩ ũkaigua atĩ handũ hau nĩ harĩ karũhuho koho gokaga we ka mũthemba mũna, na nĩ ũkora kahuho kau rĩrĩa karoka rĩ, wĩna iburi rĩ, mũndũ nĩ eragwo iburi rĩtithiaga rĩroretio na mwena ũcio, tondũ ũgũkuo nawe na iburi rĩa Rĩaku. Rĩaku waga gũthiĩ igũrũ iburi rĩthũke kana ũkorwo ũkuĩte kĩndũ kĩo. Ũguo rĩ, mũrũgamo wa andũ a Ngai rĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio gĩothe rĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima, na nĩ njũĩ mũtananjokeria rĩ, no nyende kuoya tu o break ya ndagĩka ĩmwe tu. Twagarare ithaa tondũ na cihandĩte 2:05, na nĩ njũĩ twacoka o hau noho tũkwambĩrĩria mũrũgamo wa mũndũ wa Ngai ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ ũrĩkũ harĩ kĩhuhũkanio kĩa mũthemba o wothe. Thank you so much, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ke twambe twagarare ithaa, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers tarĩki 7 mweri wa kana. We nĩwe twathaithaga tũrũme karĩ riri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tarĩki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda, ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩĩtania na gĩthirĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twokĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ, nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwaki, we wĩ Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twacokereria na ningĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ marĩa mothe, na tũgagĩtĩa rĩtwa rĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ wa wagĩrĩru na ũtugi wake. Twĩ thĩiniĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 cia rũcinĩ tũgathiĩ nginya mahinda marĩa marĩkinya thaa 3, na tũgagĩtĩa Ngai na kwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgakĩgoca Ngai nĩ kũgĩa na ageni matũgeneire, na ndiroĩ ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida, ngamenya nĩ tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Juma marĩ moke no gũkorwo kwarĩ na kĩrathimo kĩa mbura nĩ kĩamahingĩrĩirie tondũ rĩngĩ wamiumĩrĩre na maũndũ matiganĩte, na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo na kũmuona no gĩkeno, no gĩkeno. Harĩ kĩũria twakorwo tũkĩũrania gatagatĩ wa kĩhuhũkanio gĩothe rĩ, no nyende kũmenya mũndũ wa Ngai abatiĩ gũkorwo arũgamĩire kũ. At one time gwĩkorwo kwarĩ na kĩhuhũkanio igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ wetirwo Joseph. Mũrũ wa nyina nĩ marathugunda ũrĩa mekũmwĩka ũru. Mũrũgamo wake watariĩ atĩa? Mũndũ ũcio nĩ twacũthĩria tũkona ndeyũrĩirie ona ndeyarĩrĩirie, nĩ harĩ kĩndũ ataũkirwo. Ũguo na thugundwo athugundĩrwo yũrĩa Ngai tũmũrage, Ngai akagarũra meciria mao, tũtikũmũraga, Tũmũrikie irima rĩrĩ. Ngai akagarũra meciria mao akamahingũra maitho makona andũ maroka. Tũmũrutei tũmwendie kũrĩ andũ arĩa. O Ngai agĩthiĩ akĩgarũraga meciria mao. No ndĩracũthĩria kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ gĩothe rĩ, mũndũ ũracirĩrwo na mũndũ ũrathugundĩrwo maũndũ maya, mũrũgamo wake watariĩ atĩa na mũrũgamo wake wahanaga atĩa. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo wĩ njĩra-inĩ cia Ngai, na ũngĩaga kwĩmenya na wage gwĩtaũkwo, kĩhuhũkanio nĩ gĩtũmaga mũndũ either you miss your target kana you hit your target. Rĩu tũgĩthiĩ harĩa he Pastor Lucy rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga inyuĩ andũ arĩa athingu, kũngũiyai nĩ ũndũ mwĩna Jehova. Kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ rĩ, no tũbatiĩ nĩ gũkũngũiya Pastor Lucy kana tũbatiĩ gũkorwo twĩha? Tondũ nĩ ũrakora kanitha nĩ mũgayũkanu, nĩ ũrakora ahonoki nĩ agayũkanu, angĩ nĩ ũrakora nĩo marathiĩ kũiya na no andũ a kanitha, angĩ nĩ ũrakora nĩo marasupport waganu ũcio na no marathiĩ kũiya, angĩ nĩ ũrakorera no marauga Mwathani arogocwo, no mũrũgamo wao ndũrambatana na what they are saying. Ũngĩtũteithĩrĩria atĩa Pastor Lucy kĩhuhũkanio-inĩ ũrĩa mũndũ wa Ngai abatiĩ gũikara? Thank you. Thank you mũno. Kĩhuhũkanio-inĩ mũndũ wa Ngai nĩ agĩrĩire gũikara na gwĩtĩkia na kũgwatĩria ikorwo nĩcio iratorania thĩinĩ wa ngoro. Gwĩtĩkia na kũgwatĩria. Na kũgwatĩria, na ndũgakĩarie gĩkũyũ kĩritũ. Nĩ twatigwo tũhang'ĩte kũgwatĩria. Kũgwatĩria nĩ kũgĩa nama na ũndũ ũrĩa wĩ naguo, atĩ ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka, ndũngĩcoka na thutha. Koguo gwĩtĩkia wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesu Kristo wĩ mũndũ wa Ngai na kũgwatĩria icio ikorwo nĩcio iratorania thĩinĩ wa ngoro, tondũ Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ, aroraga ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte. Na kĩhuhũkanio-inĩ mũndũ akorwo ena kwĩigua na kwaga gũkararania. Na nĩ ngwaria ũndũ ũcio na maandĩko thĩinĩ wa Hosea 4 mũraini wa 4, ona ndaga gũtaũra reke tu njarie ũguo tondũ ũguo nĩguo njiarĩtwo nĩ mũciari ũrĩa ũnjiarĩte. Ngai amũrathime mũno. Hosea. Hosea 4 mũraini wa 4 10:51. Na yakwa rũthiaga ndĩrĩ Hosea. Atĩ 10? 10:51. Inya. Na mũraini wa 4. Mũhari wa 4. Ngũthomere. Thomera. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkũrathima. Thomera. Kiugo kĩa Ngai nĩ thĩinĩ wa Hosea, na nĩ njũĩ producer witũ nĩwe gũtwandĩkĩra. Hosea nĩ 4 kwambĩrĩria o harĩa mũhari wa 4. Nĩguo Pastor Lucy? No rĩrĩ, mũndũ nĩ agĩtige gũkararania ona kana mũndũ akananie, amu rĩ andũ aku matirĩ matariĩ ta arĩa mangĩkararania na mũthĩnjĩri Ngai. Thiĩ na mbere 5. Nowe rĩ, nawe rĩ nĩ kũhĩngwo ũkahĩngwo kũgũrũ mũthenya wa mũthenya, na mũnabii onake akahĩngwo hamwe nawe ũtukũ. Ona nyũkwa nĩngamũnina. Mũraini wa 4 nĩguo ngwendaga ũtwarithie mũno. Ũhoro wa kwaga gũkararania, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ andũ a Ngai nĩ tũrigĩtwo nĩ mwena witũ ũrĩa tũigĩirwo nĩ Ngai. Na kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩothe gĩgĩũka gĩtiũkaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ Ngai atĩ nĩ mahĩtĩirie Ngai, tondũ ũcio ituĩro rĩao nĩ matuĩrĩirwo na cira wao nĩ mũtue. Kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩothe gĩũkaga nĩ tondũ wa andũ arĩa meĩtaga andũ a Ngai gũkinyĩte handũ magakorwo nginya nĩ marakararania na athĩnjĩri Ngai na mũthĩnjĩri Ngai athagwo nĩ Ngai ũrĩa egwĩka ũrĩa ekũruta igongona ũrĩa rĩagĩrĩire nao andũ arĩa a Ngai me thutha wake makagĩa na ngarari na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra atĩ tũtigage gũkararania kana gũkanania tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũroya magũrũ tũkaingĩra maũndũ-inĩ ma thĩ na ithuĩ tũrĩa mwena ũyũ ũngĩ thĩ ĩno ya thĩ ĩno na tũrĩa thĩ ĩno ĩngĩ ya kĩroho ngarari nĩ cigĩaga tũkahana ta tũrakararania na mũthĩnjĩri Ngai koguo mũthĩnjĩri Ngai agatigwo arĩ wiki mũraini wa gatano watwĩra atĩ nginya mũnabii nĩ akaninwo ũtukũ ona mũndũ aninwo mũthenya nginyagia twerwo nyũkwa onake nĩ akaninwo nĩkĩ nĩ tondũ wa gũkararania na ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai arekereirie ihinda-inĩ rĩrĩ koguo andũ a Ngai magĩrĩirwo gũikara me mwena-inĩ wa Ngai magĩtagia thayũ makĩgwatagĩria maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amũrwo nĩ Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ Ngai o kĩambĩrĩria-inĩ thĩ ĩtarĩ yombwo tondũ nĩguo Ngai amũrire mũndũ Ngai nĩ anyitithagia mũndũ kĩndũ gĩtagwo mwĩhĩtwa na tha mwĩhĩtwa ũyũ wehĩtithio nĩ Ngai wanyitithio tha nĩ ritho rĩaku rĩikarage rĩkĩona kila kona na kila mahali atĩ harĩa hahana ta thayũ ũraga kana ta haragĩa na ũhwererekeru mwĩhĩtwa ũyũ ũkaũnyita na ũkarũgama naguo na tha icio cia Ngai wĩra waku nĩ gũthaithana na kũhingũra kamũrango ka ũgai ũyũ wa tha kamũrango kau ũgakahingũra nĩgetha tha icio na thayũ cithiĩ ciandamanĩte mwena-inĩ ũcio ũraingĩria heho tũrutagwo nĩ mami witũ wega mũno tũkerwo atĩ nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kũgeria tũrima tuothe na tũmĩanya tuothe tũrĩa tũraingĩria heho tũrĩa twĩna mehia nĩgetha nginya irathimo citũ cikorwo igĩkinyanĩra wega koguo mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo gũkorwo e maitho mũno atekwĩingĩrania na ũndũ ona ũmwe atarĩ mwena-inĩ wao kana mwena-inĩ wao we arũgamĩte na mwĩhĩtwa wa tha ũrĩa Ngai amũnyitithĩtie koguo mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo gũkorwo arũgamĩte ategũkararania na mũthĩnjĩri Ngai magongona marĩa magĩrĩire mathiĩ na mbere akĩnyitagĩrĩra nĩgetha mũnabii ndakoragwo ũtukũ tondũ ũtukũ nĩ nduma na nduma rĩrĩa yoka hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo nĩ angenagia mũno tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnjĩraga arutwo mamwĩrire mwathani twahandire ngano no rĩu tũrona ngano na thawani Jesu Kristo akiuga andũ nĩ harĩ mũndũ wokire ũtukũ akĩhanda thawa no ithenya rĩa kũmunya thawani ici rĩ roho mũtheru akaria akaiga atĩrĩrĩ andũ matikamunye thawani tondũ mahota kũmunya thawani mamunye ngano koguo gatagatĩ-inĩ gaka andũ a Ngai mekuo na ngano na thawani ikuo na nĩ inyitanĩte no ngano ndĩkwaga kwĩgucĩria gatĩri karĩa nĩgetha ĩkũre ona thawani ĩrĩ o nyingĩ gwĩtĩkia na kũgwatĩria gũtoranie koguo nĩ kaba tũkorwo twĩ mwena-inĩ wa Ngai mwena-inĩ wa kiugo kĩa Ngai tũkĩoyaga maandĩko tukoya ciugo tugacokerera Jehova tukoya ciugo mwathani ũraria atĩa rwario rwaku rũtariĩ atĩa mwathani tukaroragĩrĩria maitho maitũ na igũrũ ta ũrĩa maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 121 maigaga atĩ nĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ ndorererie o kũu irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio wakwa umaga ũteithio wakwa rĩ umaga o kwĩ Jehova koguo mũndũ wa Ngai nĩ akorwo e mwena-inĩ wa Ngai atungatĩre Ngai na ma na roho na maũndũ mothe megũikara o mahoreire Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much, Pastor Lucy. Na Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke maũndũ mega. Atĩ tũikane ihinda rĩa gũikara ũgwatĩirie gwĩtĩkia na na wĩtĩkĩtie. kũgwatĩria. Wĩtĩkie na ũgwatĩrie ũndũ-inĩ ũrĩa ũrawĩka. Ĩkorwo nĩ gũikarĩra gĩtĩ, gũikarĩra mũthia wa gĩtĩ. Ikarĩra wega na ũthigĩrie gĩtĩ. Ũkorwo wĩna mũndũ wĩ msimamo atĩ nĩ tũĩ mũrũgamo waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Kĩu kĩa Ngai handũ kĩanjĩkĩra kĩha kĩanjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩ arika kũingĩrwo nĩ ngarari rĩ atĩ we rĩ nĩ kũhĩngwo akahĩngwo kũgũrũ mũthenya barigi. Na nĩ ũgwati mũno mũndũ akĩhĩngwo kũgũrũ mũthenya, na nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, tondũ ndũĩ nĩ ihiga rĩa mũthemba ũrĩkũ warika o maũndũ-inĩ mothe ũgekorera nĩ wahĩngwo nĩrĩo. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ nake mũnabii rĩ, nake akahĩngwo hamwe nawe. Ũguo ũyũ akĩhĩngwo mũthenya, nake ũrĩa wakũhĩtithirie ndĩrona tarĩ mũnabii wa Mathara, nake mũndũ ũtarĩ straight forward, mũndũ ũtarĩ na msimamo, mũndũ ũratahio no kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩoka, mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũratua itua rĩa kũrũgamĩra harĩa hagĩrĩire, nake ahĩngwo mũthenya wotu ũrĩa akĩhĩngwo mũthenya, nake ahĩngwo ũtukũ. Mũndũ wa Nyandarũa, ũndũ mũthĩ nĩ ũgĩkinyire ĩ na ndũnakĩgucio mũthĩ. Mũthĩ nginya wega. Na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, no ndagĩtĩkia wakĩambĩrĩirie Aramithi rũgendo. Niĩ nawe ũgũtwĩra atĩ ũhoro-inĩ wa rĩrĩ, mũrũgamo wa mũndũ wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩhakĩte andũ gĩko, nĩ atĩ you are there to respond, ĩgũcokia o ũndũ wo kĩrĩa gĩothe waigua. Na nĩkĩo twathomerwo kiugo haha nĩ Pastor Lucy tũrĩ ũhoro wa ngarari, na ngarari itirĩkagia wega, na hatirĩ handũ hakoragwo hena ngarari andũ acio. Na ti kuga atĩrĩrĩ atĩ no wĩtĩkanie na ũndũ wothe rĩu ndũbatiĩ gũkorwo na ngarari, aca. Nĩ kũrĩ ngũrani ya maũndũ macio merĩ, gwĩtĩkania na ũndũ na gũkorwo na gũkararania na ũndũ, kana kũregana na ũndũ na gũkararania na ũndũ, tondũ no ndũgame na msimamo njeterere warie. Ta rĩu thaa ici nĩndĩraria, ithuothe no gwĩtĩkia tũrete. Pastor Lucy arie, ithuĩ tũgetĩkia. Pastor Lucy, Pastor Rufi ambĩrĩrie kwaria, ithuothe tũgakira tũgetĩkia. No ngarari rĩrĩa ingĩrĩra, gũtirĩ ũthikagĩrĩrio rĩo. Pastor Rufia, ndiũ gũtwĩra atĩ ũhoro wa mũndũ ũcio. Mwathani ũrogocwo. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kĩiganĩre na Ngai. Mwathani ũrogocwo. Koguo Ngai witũ, ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ atwarĩrio, watwĩra Yusufu ũrĩa ahanaga na kĩrĩa gĩatũmire acemanie na nĩgetha agakinyanĩra ũrĩa Ngai twamũkinyanĩirie. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aika bandĩ-inĩ ya Ngai na ũrũgame njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai nĩ atũmaga ũgakinyanĩra, onokorwo ihuhũkanio nĩ ciũkaga, no ciũkaga nĩgetha, Bibilia twĩraga nĩgetha ciũke nĩgetha tũgĩe na hinya na tũgĩe na gũũmĩrĩria na tũgĩe na gwĩkindĩra. No kiugo kĩa Ngai gĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndatũingĩre thĩinĩ wa Isaia 41, nĩgetha kĩhuhũkanio ta gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩoka rĩ, nĩ kũrĩ na Ngai ũtũnyitaga na guoko, na augaga arĩa maika bandĩ-inĩ ya Ngai ngamatua ta mũnyamũ wa mũhũri wa mbembe. Koguo waikara ta tũrĩa Ngai witũ arenda. Thĩinĩ wa Isaia 41, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 855, 855, tathomera hau 14. Isaia 41. Aja 14 ikũrũkio hanini. Twambĩrĩrie harĩa mũhari wa 14, na ningĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Isaia nĩ 41, twambĩrĩrie mũhari wake wa 14. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, verse number 14, nĩ ndakuona we Jakubu, kagunyũ gaka, tiga gwĩtigĩra, ona inyuĩ gakundi gaka ka andũ a Isiraeli, menyai mwĩtigĩre, amu niĩ nĩ niĩ ngũgũteithia, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, na rĩrĩ, mũgũkũũri nĩ ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli. Thiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, 15, atĩrĩrĩ, ngagũtua ta mũnyamũ wa mũthondekano wa kũhũra ngano wĩna magego mogĩ, nawe ũhũre irĩma, ũndũ wa mbere, ũcinyihanyihie, ũndũ wa kerĩ, nacio ithũngũri ũcitue o ta mũngũ wa ngano. Mwathani ũrogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Koguo Nĩ ũrĩa Ngai witũ athurĩte, nĩwe wĩyamũrĩire. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wĩtĩkĩre, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ thurĩtwo nĩ Ngai, ona ongorwo ũguo ndoneka hana ũguo ndariĩ, Ngai nĩ ũnjũĩ na nĩ ũnyamũrĩte. Koguo no nginya mũndũ wothe ahote kwamba kwĩmenya atĩ niĩ ndĩ ũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa baba, na ũcoke ũmenye atĩ ona ongorwo mũroneka mũrĩ andũ anini mũno, ũndũ ũcio thĩinĩ no woneke wĩ kũhũthio, ona no woneke ũtarĩ wa kwendeka, no we rũgama bandĩ-inĩ ya Ngai. Ongorwo Yusufu toguo twarĩrie watwĩra, ongorwo nĩ kwĩmena emenire atĩ tondũ nĩona ariũ a nyina nĩ mamũrega, ona nĩona andũ othe nĩ mamũrega, ndangĩahotire gũgakinya nĩ ũrĩa Ngai witũ endaga. No uga atĩrĩ, Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ agatuo ta mũnyamũ wa mũhũri wa mũthondekano wa mũhũri wa ngano. Koguo waikara ta mũbango-inĩ wa Ngai ũgatuo ta ũrĩa nĩgetha ũhote kũhũra irĩma iria cingĩũka. Irĩma no cikorwo ciĩ mathĩna, ta biacara nyingĩ nĩ ciaraganĩte, ũgakora ũcio nĩ ũthũkĩte, no tondũ Ngai nĩ arũgamĩte nawe rĩ, nĩ agagũthondekera, tondũ nĩwe ũtuthũraga gĩthima. Koguo no agũtuthũrĩre gĩthima ona ongorwo biacara yaku nĩwona ta ĩthirĩte, ona ongorwo nĩwona ta wĩra ũhingĩkĩte, tondũ mwanake ũyũ twacũthĩrĩria ta gũkũ rĩ, ta hĩndĩ ũrona maandamano mekũrĩa pipeline, gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra biacara, biacara nyingĩ nĩ rũgamu. No waikara bandĩ-inĩ ya Ngai, we ũrũgame mwanya-inĩ rĩrĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ Biblia ĩtwĩraga atĩ nĩ Ngai weyendeire gũtũũra nyũmba hema-inĩ yake ya gĩtũngano, yani nĩ gwĩthurĩra ethurĩire gũtũũra kũ kũu. Koguo nawe rĩrĩa rĩothe ũrĩthiaga, ona wona maũndũ ta mahĩngĩcanire mũno, ũrĩra harĩ Ngai, thaitha Ngai, tondũ nĩwe ũgũthondeka na mũico-inĩ ũgakinyanĩra ta ũrĩa we endete. Okorwo Yusufu nĩ akuire ngoro, ndangĩakinyanĩire, angĩathire akinya kũrĩa, ona atwarwo kũrĩa aigue nĩ erirĩria, no indo ararega mũndũ wa bata mũno, akauga atĩ na no nĩ mũtumia wa mũthamaki, akauga ĩhĩ, ĩtĩkĩra tũkorwo hamwe nawe, akauga nĩ ngwenda kũrũgama mũbango-inĩ wa Ngai. Tiga kwĩrirĩria indo icio ciene, ona waciona atĩ ci hau indo maandamano mekuo, ndũkerirĩrie indo ciene, tigana nacio, ikara wetereire Ngai, nake Ngai nĩ akarũgama nawe na nĩ agakũhotanĩra. Tondũ ona aregire maũndũ mothe agĩikio njera, no umire njera no hota no hotani. Ona rĩu maũndũ maku no wone atĩ ta mathira, atĩ tondũ wona atĩ thĩinĩ wa wiki rĩu tũraruta wĩra thikũ nini, tiga kũmaka, nĩ kũrĩ na Ngai ũkũrũgama nawe, na nĩ kũrĩ na Ngai ũgagũcirĩrĩra, na nĩ kũrĩ na Ngai ũgakũrũgamia rĩngĩ na akũhandĩre wĩra waku maita merĩ, tondũ nĩguo Ngai ekaga kũrĩ arĩa mamwĩhoka. Koguo twĩhoka Ngai, ithũngũri ici ũrona nĩ ikahinya, nĩ ikanyihio nĩ Ngai, irĩma nĩ ikanyihio nĩ Ngai, mathĩna nĩ makanyihio nĩ Ngai, ona mĩrimũ ona tiga nga ciaikio ndĩkũ affect we, tondũ we nĩ wĩhithĩte harĩ Ngai. Koguo reke tũike bandĩ-inĩ ya Ngai, Pastor Dan, na nĩ tũkuona ũtorani wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ hamwe na ithuĩ, atwĩra ũyũ nĩ mũtheru wa theru. Ngai akũrathime mũno, Pastor Rufia. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathomerwo nĩ ndungata ya Ngai Pastor Rufia wa kũrĩa Mũtonyora, Mũtonyora ĩ Nyandarũa. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ we Jakubu kagunyũ gaka, ũguo mũndũ ũyũ nĩ amba anyihio, Lazima unyenyekee. Mũndũ ũyũ nĩ amba anyihio na tiga gwĩtigĩra. Ona inyuĩ gakundi gaka ka andũ a Isiraeli, menyai mwĩtigĩre, amu niĩ nĩ niĩ ngũgũteithia, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na rĩrĩ, mũgũkũũri rĩ, o ũrĩa mũtheru wa Isiraeli rĩ, arĩ o muoyo. Arĩ o muoyo. Na ndacenjetie. Na ndacenjetie, na ndacenjetie. Ũguo na twahana ũrĩa tũkũhana maitho-inĩ ma andũ, reke ithuĩ tũgĩe ona msimamo na tũgĩe na itua rĩa atĩ ona gwĩkwo atĩa kana kwaria atĩa, ithuĩ tũtiracenjia. Nĩ njũĩ mũkũri arĩ o muo. Arĩ o muoyo. Arĩ o muoyo. Church, it's high time tiga kũrika thĩinĩ wa kĩndũ atĩ nĩgetha ũkenie mũndũ. Tiga kũrika thĩinĩ wa kĩndũ atĩ nĩgetha ũgĩe na influence kana ũgĩe na andũ marakũrũmĩrĩra kana ũkĩgĩe na rĩtwa rĩega. Nĩ kaba ũngĩmenwo nĩ andũ ĩ, no nawe ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, rĩtwa rĩaku rĩkorwo nĩ rĩandĩkĩtwo kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu. Harĩ kĩndũ kĩmwe our bishop atwĩrĩte na akoretwo akĩaria ũhoro wake na akauga rĩrĩ tirio ihinda rĩa kwĩyohithania na kwĩnyitithania, tondũ kwĩyohithania na kwĩnyitithania nĩguo kũranina andũ. Ndĩrenda njiguĩke Nĩ njũĩkaine, andũ othe mamenye Dani nĩ oĩkaine nĩ Lucy, Dani nĩ oĩkaine nĩ Karo, Dani nĩ oĩkaine nĩ Rũbia. Then from there mũndũ ũcio no mũndũ tawe, gũtirĩ kĩndũ angĩkuongerera na gũtirĩ kĩndũ angĩrutaruta atanengereirio nĩ igũ nĩ igũrũ. Ũguo wĩiguithani na igũrũ rĩrĩ rĩathanaga na rĩkauga, "Karo, ndenda ũthiĩ ũrathime mũndũ ng'ania. Karo, ndenda ũthiĩ harĩ handũ ndĩragerete irai na ngeretie gwetha ihinda rĩa kũgera kũndũ kũu almost mweri mũgima, ngaga ũngĩũka Nairobi, ngaga ihinda rĩa kũgera handũ harĩkũ." Rĩu ira ndĩraigua ndĩna wendo mũnene mũno wa kũgera kũndũ kũu. Ũguo ndĩra Ngai, ĩkorwo nĩ wendi waku na rĩu nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩire, hotithia no he hinya wa gũkinya kũndũ kũrĩkũ. Moritũ marĩa mokaga rĩ, ndakinya rĩ, matirarĩ ho. Ndĩrathire thiĩte tu direct o hau ũguo na ndarĩkia rũgano rũrĩkũ, tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩakinya. Kĩu nĩkĩo ngwendaga gwĩkĩra: ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gwĩka ũndũ, ũndũ ũcio ndũ-strain-igi. Ũguo rĩ, kĩũria kĩrĩa ndĩũria nĩ atĩrĩrĩ, are you at the right position? Sande ndakorirwo tũkĩaria kanitha, ngamera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyaga rĩa Ngai gũ position maũndũ. Njũthagĩrĩria indo ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ, na nĩ indo nyingĩ ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ. Nĩgetha indo icio cikare wega nĩ ibataga gũthukathukio, nĩ ibataga gũthukathukio. Na ĩkorwo nĩ mahuti, ndaroraga twatua rĩ, nĩ twakindagĩra. Ona nĩ ũgũkorwo ũrakindĩra nginya na kũu ũkanyitaga ikũnia ũgucagio. Gũkindĩra nĩ raithi, no yokaga ũritũ ihinda rĩa kũigĩra ikũnia rĩrĩkũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbembe na wĩ nyika, na nĩ ũtuire mahuti na nĩ maihũrire na nĩ ũkindĩrire na wakundĩka nginya igũrũ. Ũguo no nginya ũrĩkwo ikũnia rĩrĩkũ. No mũndũ ang'ang'anaga ona kũgũthiĩ gũka ũguo, thiĩ ũka ũguo, ũkĩng'ang'ana kwĩigĩra ikũnia rĩrĩ, but at the end of the day mũndũ nĩ akoraga nĩ watoria, tondũ no kwangira nĩ warĩgaragaria nginya handũ karĩma igũrũ o getha ũhote kwĩigĩrĩra. Ũguo akanitha wa Ngai, tiga gwetha mũndũ wa gũteithĩrĩria rĩrĩa Ngai arenda ũng'ang'ane kwĩigĩrĩra ũndũ ũrĩkũ, tondũ nĩwe warekire kĩndũ kĩu na nĩwe wahoire kĩndũ kĩu gĩthigĩrio wega na gĩkĩrwo wega. Tiga kũhana ta waremererwo nĩ irathimo ciaku. Ihinda rĩa gũpositionwo nĩ Ngai rĩtaũkwo na ũrĩmenye. Pastor Carol, kũmwĩra atĩ ũyũ wĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa gũpositionwo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ĩĩ. Ihinda rĩa gũposition nĩ Ngai rĩtikoragwo rĩ ihũthũ. Na kwĩ hĩndĩ ndĩraroraga na ngeyũria ciũria. Ah, ngoria ihinda rĩrĩ rĩrĩa ũra position nĩ Ngai rĩ, kwĩ maũndũ kana kwĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, gũkorwo positioned harĩa Ngai arenda wĩke atĩa, ũkorwo wĩho. Ta rĩu tũngĩrora ta mũndũ ta ndathikagĩrĩria our mom bishop agĩthomithia ibuku rĩa Exodus, ũhoro wa Moses. Na Moses rĩ, tondũ kũrĩ kĩndũ andũ marorĩra, na hĩndĩ ĩrĩa worĩrwo ũndũ ũcio rĩ, ndũngĩkorwo wĩ position ĩrĩa Ngai arenda kĩ Wĩikare. Wĩikare, to no nginya ũgerere stage to stage, no nginya lazima uende hatua kwa hatua na ndiposa uweze kufika mahali pale Mungu anataka ukaweze kuwa. Kwoguo rĩ, Moses rĩ, ndangĩaiganĩrĩire kũrĩa kwa Farao, na yarĩ o njĩra ya Ngai ona agĩthiĩ kũũraga mũndũ ũrĩa Mũmisiri rĩ, nĩgetha Ngai amũrute hau amũtware na harĩa thutha wa hema na harĩa ũguo. Nginya ngĩhũririe ũthũ kwanja. Ĩĩ, koguo ona mabica no maya nĩ twagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ, maroka na ngo ĩrĩkũ? O ta ũrĩa ugire, nĩ kũrĩ mega namo na moru. Na moru. Rĩu rĩ, ũndũ nĩ waraizaga nĩgetha Ngai ahote gũgũ position. Na rĩu andũ aingĩ nĩ maregete ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kũ position. Ngai arenda gũgũ position harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ, no nawe rĩ, ũrauga nĩ na mwena ũrĩkũ, nĩ ũrenda gũkĩrĩra gũkerũra na mwena ũyũ. No Moses ndakerũrire, to no nginya angĩekire atĩa, angĩorire, tondũ aikara kũrĩa no nginya angĩekire atĩa, angĩoragirwo. Angĩoragirwo nĩ Firaũni na andũ a kũu Misiri. Na koguo agĩka atĩa? Akĩũra na kwa ihinda kĩrĩa rĩ, Ngai agĩthiĩ na akĩmũthondeka kũrĩa werũ-inĩ, akĩmũthondeka nĩgetha agĩe na mũsimamo. Hatarĩ na gũthondekwo ndũngĩkorwo na mũsimamo. Ũkũha kĩrĩa mũndũ wĩna mũsimamo rĩ, nĩ ũrĩa Ngai aragia ũhoro wake thĩinĩ wa Jeremiah 17, akoragwo ahana mũtĩ mũhande kĩ? Ndwere-inĩ cia rũĩ. Cia rũĩ. Mũndũ ũcio, tondũ mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũcio nĩ focused, mũndũ ũcio ena mũrũgamo, mũndũ ũcio nĩ apositionĩtwo nĩ Ngai harĩa arenda akorwo arĩ, na mũndũ ũcio kwĩna maũndũ ahotete kũgerera na akahota kũrũgama, tondũ andũ aingĩ mena ngũĩ na kĩrĩa, tondũ he hĩndĩ ndĩragerete handũ o tũrĩ thĩinĩ wa mission na ndĩrakora atumia ndĩramarĩria me handũ hamwe, na rĩu rĩ, ndĩrĩa ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũhonokio rĩ, anjĩra, ĩhĩ, niĩ kwĩna maũndũ ndĩrenda gwĩka atĩa, kwamba gũtatua. Ndĩramũria, nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda kwamba gũtatua? Ĩhĩ, gũkũ kwĩna haro nyingĩ. Kwĩna haro na rĩu ndingĩhonoka, ningĩ rũciũ ũigue nĩ ndetana ngui, koguo rĩ, nyambe ndatue kĩ. Arũe mbara ĩno. Ambe arũe mbara ĩrĩkũ? Mbara ĩno. Ũngĩ aranjĩra, ĩhĩ, rĩu rĩ, ona ũhonoki rĩu nĩkĩo tũremagwo nĩ kũhonoka we. Wega. Tondũ rĩu harĩa tũrĩ rĩ, twĩna ngũĩ ikĩ iho. Itũthiũrũrũkĩirie. Itũthiũrũrũkĩirie. Ũyũ mwana ũyũ ahũra rĩ, na kĩu arenda gũka kũhũra mwana wao nĩ gatũra. Rĩu rĩ, ndĩramwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcokanĩria na ũhoro wa revenge ndũngĩrehe solution. Gũtirĩ ũndũ ũcio ũngĩka atĩa, ũngĩrehe nĩ gũthũka ũgũthũka makĩria na wakane makĩria. Na mũndũ ta ũcio ndĩrarora, mũndũ ũcio ndarĩ na mũthingi, tondũ ũndũ wothe ũrĩa woka, ũndũ wothe ũrĩa woka nĩ wamwĩka atĩa? Nĩ wamũruta wega-inĩ wake. Koguo mũndũ ũcio ndehandĩte wega, mũndũ ũcio ti mũrũgamu wega thĩinĩ wa position ĩrĩa Ngai arenda eke atĩa. Arũgame. Nĩ yes, nĩ ahonokire, no nĩ ũcio ugaga, ĩhĩ, nĩ nguiga Ngai thĩ, nyambe tuonane na na mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ mũndũ ũtete mwerekera. No mũndũ wĩna mũrũgamo na mũndũ positionĩtwo nĩ Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, mbara ĩno ti yakwa na niĩ ndibatiĩ ena principle ciake iria atongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai ikahandĩka thĩinĩ wake atĩ maũndũ ta maya rĩ, niĩ nĩ ngwĩthema na kĩ, nĩ ngwĩthema namo, ndikũingĩra, ndikũhorana na ndoro handũ harĩkũ. Na rĩu rĩ, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ gũkombora arakombora rĩ, ndũthame ũthiĩ itũra rĩngĩ, no nginya ũikare hau atĩ mũrũage o mũthenya, mũrũage o mũthenya. Koguo handũ ha ngũĩ rĩ, nĩ kweherera wekaga atĩa? Mũndũ nĩ gwĩthema ethemaga na kĩ? Mũndũ mũhandĩku wega rĩ, mũndũ positioned nĩ Ngai rĩ, nĩ akoragwo na ũhoro wa gwĩka atĩa? Na gwĩthema maũndũ marĩa mangĩrehe gĩconoko thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai kana thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa e thĩinĩ waguo. Nĩ wa gwĩthema na nĩgetha kĩ? Ũrethema nĩkĩ? Nĩgetha Ngai onekane ũndũ-inĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio Ngai onekane, ũndũ ũcio ũgocithie Ngai. Rĩu we wambaga kwĩyeheria, ũkamba ũkanyiha, tondũ gũtirĩ handũ kĩrĩa hatirĩ kĩrĩa kĩngĩoneka hatarĩ kũnyiha. No nginya ũnyihe na nĩgetha ũrĩa wagwĩtirie onekane arĩ we, na ũkorwo nĩ warĩrĩria, watuĩka mũthigari mwega wa kwarĩrĩria kĩ? Ũhoro ũcio na Ngai atuĩka. And at the end of the day, nĩkĩ tũrenda kũgain? Tũrenda kũgain Ngai onekane ũndũ-inĩ ũcio. Ũgũtiga andũ makiuga atĩa ũndũ-inĩ ũcio? Ngai nĩ ekuonekana ĩ, kana andũ megũtigwo makiuga andũ acio na tondũ marauga nĩ a Ngai hena gati hatirĩ kũgocithia weka atĩa? Wagocithia Ngai, watiga rĩtwa rĩũru handũ hau. Reke handũ harĩa hothe twathiĩ tũmenyage atĩrĩrĩ, kana hena maruo mahana atĩa, kana kũhana we ndũkũrĩici ngũĩ, tondũ harĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ nĩ ũrenda kũwĩka atĩa? Kũwarĩrĩria na nĩgetha Ngai onekane. Na nĩ Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima atĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo warĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yothe ũkũhota, nĩ tondũ ũndũ ũmwe ngenaga naguo nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ta acio marauga reke nyambe sort out maũndũ maya. Ĩĩ, maya Mũndũ ũcio mangĩ. nĩ ũĩ rũciũ rwake ũrĩa rũhana? Ndoĩ. Mũndũ ũcio nĩoĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ ũrĩa ĩtarĩ? Mũndũ ũcio ndoĩ. Ndoĩ. Ũguo araria o arie tu, Ĩĩ. no ndaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na ndoĩ thutha wa rũciũ. Na niĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩhuhũkanio-inĩ o gĩothe haonekana mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mũtheru, mũndũ ũcio atigagwo akĩraha. Nĩguo. Na kĩhuhũkanio-inĩ o gĩothe, ũndũ ũmwe ngoragwo njũĩ, Ngai nĩ akoragwo na matigari. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ, we wĩ matigari ma Ngai, Pastor Lucy? Ũkũnjĩra atĩa? Niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, na nĩ thengio nguga kwenda-inĩ kwa Ngai ndĩ matigari ma Ngai, ingĩrũmanĩrĩra na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraiga na ingĩathĩkĩra watho ũrĩa wĩho. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aciarwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ indo aheagwo nĩ Ngai, na indo ici waheo nĩ Ngai ciambanagĩrĩria na mũndũ arĩ o mũnini. Mũndũ e mũnini ndakoragwo akĩmenya kana agĩtaũkĩrwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, no o ũrĩa ũroka ũgĩkũraga, o ũrĩa ũroka ũgĩkũraga, nĩguo ũtaũkagĩrwo. Na anga ũndũ ũyũ njohithanĩtio naguo ngĩkũra, ndĩrakũranĩra naguo. Wataũkwo nĩ ũndũ ũcio, ũkamenya na haha ndikarekia, nĩ ngũthingatana naho, tondũ hĩndĩ ĩyo ũraria ũguo ũkoria kana ndĩ matigari ma Ngai, he kiugo ndaigua thĩinĩ wa Atirĩrĩri Bũrũri 19. Maandĩko maya maragia ũhoro wa mwanake Mũrawi. Mũrawi ũyũ nĩ athire akĩyoera thuria ya Bethilehemu Juda. Na haha Bethilehemu Juda, Bethilehemu yugaga nyũmba ya mĩgate, nayo Juda nĩ ya ngatho. Na nĩ tũthiaga tũkona atĩ hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ athire agĩkinya handũ, nĩ athire akĩeheria ũhoro wa Juda, hagĩkorwo aratigia rĩtwa Bethilehemu, tondũ nĩ arenda kweheria ngatho ici, tondũ ngatho nĩcio ciũkaga ikahũra maũndũ mothe. Hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ndathiĩ hau, mwanake ũcio ongo nĩ mũhĩrĩga wa Arawii, mũhĩrĩga ũyũ ndũrĩ kĩndũ ũgayagĩrwo. Mũhĩrĩga ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa kũruta magongona na wa gũthaitha Ngai, wa gũtũra maroragĩrĩria na igũrũ nĩgetha bũrũri ũikare wega na maũndũ mothe maikare wega. No Mũrawi ũyũ nĩ agire gwĩcarĩria o Mũrawi mwenzake, agĩthiĩ gwĩcarĩria mũtumia mwena-inĩ wa Juda. Na mũhĩrĩga wa Juda tũkĩwona nĩguo Jesu Kristo aciarĩirwo harĩ guo, no mũhĩrĩga wa Juda naguo nĩ mũhĩrĩga ndũmakaga ũhoro-inĩ wa, tondũ nĩ tũrona okorwo nĩ mũndũ ta Daudi, okorwo nĩ ciana ciake, okorwo nĩ Amnon, nĩ aroria mũrũ wa ithe, akamũhoya kĩrĩra, akamwĩra wĩrwarie nĩgetha Tamaru sister yaku oke akũrehere tũmĩgate nawe ũmwĩke gĩko gĩa thoni. Koguo mũhĩrĩga ũyũ ona gũkorwo wĩna atumia kana kũhũra ũmaraya ndũkoragwo wĩna thĩna. Koguo nake Mũrawi ũyũ nĩ ariganĩrwo, agĩra mũhĩrĩga kũrĩa. Kiugo kĩu ndĩrakĩigua thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa Atirĩrĩri Bũrũri 19 kĩroiga atĩ mũtumia ũyũ nĩ agire kwĩhokeka na akĩagana mũno, agĩcoka akĩoya magũrũ agĩthiĩ kwao kũu Bethilehemu Juda. Athi kwao aikarire mĩeri 4. Aikara mĩeri 4, mũthuri wake nake agĩikaranga agĩciria egĩrĩre mũtumia wake. Hĩndĩ ĩrĩa amũgĩrire, rĩrĩa mokire akinya kuo, ithe wa mũirĩtu ũyũ nĩ akenire mũno nĩ kuona mũthuri ũyũ nĩoka kũgĩra mũtumia ũyũ, tondũ onake nĩonaga no kĩgio, tondũ arakĩũrũre kwa mũthuri, arahũra maraye kwa mũthuri, noe kwa ithe atekũhũra. Na kati ya ũhoro ũcio wothe ndinie rũgano, hĩndĩ ĩrĩa mainũkaga nĩ aringĩrĩirio, akĩrugĩrwo irio, akĩrwo ekenie. Maandĩko nĩguo maraiga agĩikara thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ na ya kana, nginya ĩyo ĩngĩ akiumagara magĩthiĩ. No rĩrĩa mathire, manyitirwo ũgeni nĩ mũthuri mũkũrũ Mũbenjamin, na rĩrĩa manyitirwo Nĩguokire andũ a itũra rĩu mena waganu mũingĩ mũno. Matiendaga mũtumia ũyũ, no mendaga mũthuri ũyũ tondũ maigaga marenda kũmũgwata kĩa hinya. Koguo ũhoro wa gũkomania arũme kwa arũme, ũndũ ũcio ti hĩndĩ wambia warĩ kuo tene. Maandĩko mau makaiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio athaithanire aneane mũirĩtu wake gathirange nĩ kwaregirwo. No Mũlawi ũyũ arutire thuri ĩno akĩmĩikia na nja. Rĩrĩa amĩikirie na nja yanyitire ĩkĩnyarirwo nĩ arũme acio nginyagia rũcinĩ ĩgĩkurume ĩgĩũka nginya mũrango-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ahingũrire mũrango gwakĩa, amũnyita guoko amwĩre mokĩre mathiĩ ndaririe. Amuoire akĩmũigĩrĩra kĩande, akĩmũigĩrĩra ndigiri igũrũ, agĩcoka agĩthiĩ agĩtinangia tũcunjĩ 12 mwĩrĩ ũcio wa mũtumia ũcio wake. Hau ngoka nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ nĩemenyaga kana nĩ matigari, tondũ waga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũcio no ũgũgũthingatana nawe na no ũgeka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo harĩa mũndũ ũyũ angĩoire mahiga marĩa moyagwo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Elijah akĩruta igongona rĩ, 12 rĩ, tondũ nĩoĩ ũguo nĩguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ aremereirwo na akĩyoera mũtumia kũrĩa rĩ, agĩcoka akĩmuma thutha akĩmũgĩra. Ngai ndangĩarekire mũtumia ũyũ ainũkanie nake, tondũ no egũthiĩ kũmũtwarĩrĩria waganu ũngĩ. Koguo mũndũ emenyaga nĩ matigari kũringana na ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake na ũgĩ ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wake. Na hĩndĩ ĩrĩa oire tũcunjĩ tũu agĩtũma mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli, nĩ kwendire kũmenyekana nĩ amekĩte ũndũ ũcio. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ amenyaga nĩ matigari tondũ hĩndĩ ĩrĩa watiganĩria ũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire, ũgetua ũkauga ona ngũikara ũguo tondũ niĩ ndĩrakiuga Jesu akumio na ndĩ mũhonoku, ũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai ekũrekereria wĩke ũndũ ũcio na ruo, tondũ nĩkĩo atinangirie mũtumia ũcio wake one e mũkuũ, agĩtũma tũcunjĩ tũu tuothe. Na ngaiga mũndũ nĩ amenyaga na nĩ ataũkagwo kana nĩ matigari kũringana na ũrĩa mũratwarana na Ngai. Koguo nĩ habatiĩ mũndũ arore mũno na arore raini wega mũno ũrĩa maratwarana na Ngai wake, nĩgetha maũndũ marĩa magĩrĩire ndũgakorwo we nĩwe ũratũma mwaki ũhore. Na wĩna kiugo thĩinĩ wa maandĩko ma Athesalonike 5 atĩ ndũkanahorie mwaki wa roho, reke ũikare ũgĩakanaga. Hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ macio mothe. Hĩndĩ ĩrĩa ũnyitithirio mwĩhĩtwa na tha, maũndũ macio mothe meho na ũkamaririkanaga kaingĩ kaingĩ kaingĩ, nĩgetha ũtige kũingĩra position-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yaku, ũingĩre ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ waku. Nĩ ũrĩkũmenyithagia kana wĩ matigari. Amen. Thank you so much, Pastor Lucy. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Pastor Rufia, kona ciugo nini mũno ũhoro wa matigari, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũiguana, nĩ tondũ matigari nĩ kĩndũ, the remnant nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ti othe matigagwo me matigari. Ũguo nĩ kuga nĩ kuma na mũiyũro, acio nĩo mahonoki. Mwathani ũrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo wanjũria atĩ nĩgetha tũmenye kana twĩ matigari ma baba. Mwathani ũrogocwo. Biblia ĩtwĩraga wega, ĩgatwĩra atĩ hĩndĩ ya Ngai witũ atũthurire na agĩkwamũra, tau hĩndĩ ya Ngai witũ athurire na akĩnyamũra, anduire mwana wake. Na tũrĩa twĩwĩrwo nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie. Na nĩ wega kũnyitagĩrĩra kĩrĩa Ngai witũ ekĩte thĩinĩ waku, nĩgetha ũhote kũrũaga mbara cia mĩthemba yothe. Na kĩo kĩa Ngai kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wanjĩtire rĩ arĩ muoyo, na ũrĩa wanjĩtire ndananjĩte gwa kahinda kanini. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra ndũkanamake na ndũkanetigĩre, nĩ tondũ onokorwo ihuhũkanio cioka, waikara bandi-inĩ ya Ngai nĩ ũrĩnyonaga na nĩ ũrĩonaga ũkĩrũgama nawe, tondũ nĩ arĩkũnyitagĩra na guoko gwake, na guoko gwake nĩ kũrĩa kũrĩ hinya na nĩ kũrĩa kũrĩ ũhoti mũno. Ũngĩthoma Bibilia thĩinĩ wa Isaia ũtuma nayo ĩyo tuma 41 hau mũhari-inĩ wa 13 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũnyita na guoko kwa ũrĩo, na guoko kwa ũrĩo rĩ nĩ guoko kũrĩa kũihũrĩtwo nĩ hinya, nĩ guoko gũtoria. Koguo ũrĩa ũnyitĩte na guoko gwake rĩ, gwakwa rĩ, ũrĩa ũnyitĩte guoko gwakwa rĩ, nĩ ndamenya nĩ mũndũ oranĩria na nĩ mũndũ wĩrĩri. Koguo ndirĩ haha nĩgetha ndĩrũĩrĩre, ndĩ haha nĩgetha nũĩrĩrwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ũrĩa mũtheru wa theru. Koguo ũcio nĩwe njĩtĩkagia atĩ nĩ anduĩte matigari make, tondũ na niĩ ndagera kũgerera nginyo-inĩ ciake na gũthikĩrĩria igũrũ rĩake rĩrauga, na ngetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai ataware mũtũrĩre wakwa. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor Rofia. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ wa mathaa ndĩrona mandengeretie kũndengeria na ũhoro ũyũ ndũngĩthira no mwega. Ndĩirie haha he Machakos County na ndĩrona mũndũ etwo Joseph Mũgui aranjĩra mũtaria mekuo mũno. Joseph Mũgwe, nĩ ndakũgeithia, nĩ mũthuri wakwa. Taria twĩ Koguo kuo mũno. hĩndĩ ciothe wona Joseph Mũgwe, na akĩrathimwo nĩ Ngai. Ngai nĩ amũrathime Pastor na Joseph. amwĩke wega, nĩ tondũ ũguo ndĩ na hau nginyĩte nĩ ũndũ wake. Nĩguo. Ĩĩ, Ngai arĩ mbere na nĩ ũndũ wake. Ngai akũrathime mũno mũthuri wakwa Joseph Maina Mũgwe, Ngai agwĩke maũndũ mega ona nĩ ũndũ wa kũrũgama na niĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na akũhe hinya, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Njĩtagwo Pastor Caro Njeri na ndungataga kũrĩa Josca Mtalia, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ atuĩkĩte maũndũ mega kũrĩa. Na ũngĩenda gũka kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Mtalia, ũgũcukĩrwo hau automat njĩra yothe ũngĩkorwo ũkiuma, mĩena yothe ũngĩkorwo ũkiuma hau Mtalia stage he automat ũkũingĩra guoko kũu wacukĩra, na nĩ ũgũkora kanitha witũ wĩ hau mbere. Ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga matigari nĩ ũrĩa ũhonokete na agatua matua kũna na ti itherũ, matua ma gũtua kũna na ti itherũ, kũigua kiugo kĩa Ngai, gũgĩathĩkĩra na gwĩka ũrĩa kiugĩte. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa matigari ihinda-inĩ rĩrĩ, kũigua na to kũigua tu, nĩ gwĩka kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Koguo Ngai amũrathime mũno na nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova. Nĩ tũmwendete mũno, nĩ njũĩ ti wĩra wa tũhũ. Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na Ngai nĩ ekũmũrathima na amwaramĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Pastor Lucy, tũkĩrĩkĩrĩria ona ndagĩka ĩmwe, ona yaga gũthira no ngene mũno. Ciugo cia kũrĩkĩrĩria no ũgĩtwĩragĩra kũrĩa kanitha ũrĩ. Ĩĩ. Thank you, nĩ wega. Ciugo cia kũrĩkĩrĩria, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe nĩ kũgwa magũrũ-inĩ ma Ngai. Kaba kũgwa mwena-inĩ wa Ngai, tondũ mwena-inĩ wa Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ atuaga mũndũ kĩndũ kũrĩ, amũrutĩte kuma he kĩndũ gũtarĩ. Koguo karibuni sana thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus kũrĩa Njatha-inĩ, Ngomongo, mũthenya wa rũciũ na mĩthenya ĩyo ĩngĩ yothe. Mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno, kũu nĩ nyũmba ya baba wanyu, mũndũ wothe aigue nĩ mũnyite ũgeni. Ũngĩtua gũka kanitha itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo, umĩte na mĩena ya Gĩkũyũ, umĩte na mĩena ya Limuru, nĩ ũkũhaica ngari cia Matara, ũke ũmere makũigĩre Ngomongo stage. Waigĩrwo Ngomongo stage, no walk kana woe boda kana woe tuktuk ũrĩhe ciringi kĩbaũ, ũigĩrwo o hau gate-inĩ ya kanitha. Umĩte na mwena wa Nairobi, nĩ ũkũhaimba ngari cia Gĩthũrai, ũke ũigĩrwo Gĩthũrai 45, woe tũ tuktuk tũkũrehe o kanitha-inĩ mũrango-inĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega mũgĩtũcerera mũthenya wa rũciũ. Thank you so much. Ngai akũrathime. Amen. Akwenda na gwĩke maũndũ mega. Tũthiĩ kũrĩa itũra rĩa Nyandarua nĩgetha tũkĩigue warĩkĩrĩria gũtwĩra atĩa, na wĩtwĩra kana mboga ciĩkuo. Mboga ciĩkuo rĩrĩ, mboga nĩ ngũrũ, irathiĩ igĩkũraga tondũ cietereirwo maĩ, na Ngai witũ nĩ etĩkĩrie gũtũririkana gũtũhe maĩ. Koguo mboga rĩu nĩ cianjĩtie gũkũra, rĩu mũkũigua kũigua mboga mbei ĩgĩcoka thĩ, tondũ Ngai witũ harĩ ũndũ ekĩte. Tondũ maũndũ maya mangĩ mothe twĩragwo tũtire maitho maitũ na igũrũ, no ũteithio witũ ũngiuma. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe marĩ kuo, no tũrabatara gũtira maitho, ona wĩna mbeca, tondũ ũngĩarĩire mboga gũtwa gũtirakĩrĩ. No rĩu watira maitho maku na igũrũ, Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ mwega na nĩ aturĩirie mbura, na nĩ tuonete Ngai witũ agĩtũthamakĩra na agĩtũtungatĩra. Ndungata na kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa Mũtonyora, na ũngĩenda gũka kuo ũkũingĩra umĩte na Nairobi, ũgũcuka handũ hetagwo flyover, ũhane ta ũgũthiĩ na Thika nĩ ũgũkinya handũ hetagwo Jackson kũu nĩkuo tũtungataga Ngai na nĩ twendete ageni koguo mũngĩtũcerera no tũkene mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu gĩa Theophilus Mũtonyora wakinya handũ hetagwo Jackson no handũ hanini mũno nĩgetha ũkinye thĩinĩ wa kanitha harĩa ũrĩ wa Theophilus na kũndũ kũu nĩ twendete ageni na mwĩ karibu mũno mũgĩũka gũcera kĩgongona-inĩ kĩu gĩa Theophilus. Mungu ambariki. Amen. Ngai wa mwaro mũrathima kanitha na aromwĩka maũndũ mega. Kũrĩ mũndũ wĩ haha, mũndũ ũcio no korwo arĩ gatagatĩ-inĩ karĩa twambĩrĩirie kwaria ũhoro wao na nĩ gũ position wa positionagwo nĩ Ngai, but in between ihinda rĩu rĩa kũiguo wega nĩ Ngai rĩ, agĩka kana akĩaria kana agĩciria ũndũ ũngĩcũngĩrĩria morano na Ngai. No nyende tũhoere ngoro ĩyo o ndagĩka sekunde ta ithano ũguo tu. Pastor Caro mũtongorie tu kwenye ombi la toba just for a few seconds nĩnjĩkaine gũkũrathima. Amen. Amen. Otoguo twatarĩrio nĩ Pastor Dan, we ũraigua nĩ umĩte nja ũhoro ũyũ, we ũrenda kwĩiguithania na Ngai mũtũra muoyo na nĩgetha ũhote kũmwamũkĩra ngoro-inĩ yaku. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta ũhonokio, na ũhonokio nĩ kĩ? Nĩ gwĩtĩkia Ngai o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa John 3:16 kĩrauga, o ta ũrĩa Ngai endete kĩrĩndĩ akĩruta mwana wake wa mũmwe, ũrĩa wothe ũkũmwĩtĩkia nĩ akona ũthamaki wa tene na tene. Koguo nĩ ũhoro na kũmwĩtĩkia. Kũmwĩtĩkia nĩ kĩ? Nĩ gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai, nĩ gwĩtĩkia Jesu Kristo arakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku mehia maku, nĩ gwĩtĩkia atĩa Jesu Kristo ndarĩ kaburi-inĩ, e muoyo na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mũtũra muoyo. Koguo rĩ, we wetĩkia maũndũ mau nĩ wahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cokera thutha wakwa atĩ niĩ nĩ ndetĩkia Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai, niĩ nĩ ndetĩkia Jesu Kristo arakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa, nĩ ndetĩkia Jesu Kristo ndarĩ kaburi-inĩ, nĩ mũriũku na aikarĩire guoko kwa ũrĩo kwa Ngai. We wahoya ihoya rĩu nĩ wahonoka na nĩ waingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Karibu sana, na Ngai akũrĩithie, Ngai akũrathime, Ngai agũtongorie kũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ kũrutwo kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega, na kĩrĩa wegwatĩra wegwatĩra kĩrathimo kĩnene mũno kĩrĩa ũtangĩtunywo nĩ mũndũ, no wĩtunyitithirie, no gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya. Ngai akũrathime na gwĩke wega we watua itua rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana, Ngai wa mũrathime. Ndatũrĩkĩrĩrio na ihoya na sekunde ta ithatũ ũguo nĩ Pastor Rufia. Tũhoere tu. Gĩtũcokie ngatho. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtumi na nĩ mwagĩrĩru. Thank you. Karibu Pastor Rufia. Asante. Jehova Ngai nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki twĩgũcokeria ngatho baba nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mweke ũcio Jehova Ngai watũhe Ngai nĩgetha tũranĩrie kiugo gĩaku Jehova Ngai witũ, nawe hamwe na ndungata ici Jehova Ngai witũ na arĩa Ngai witũ ũgũtũnengerete mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũgoca Ngai na twagũtĩĩa Ngai na twamenya ti-itherũ we Ngai ũtũũraga tene na tene, na twamenya ti-itherũ Ngai witũ nĩ ũkũrũgama na ithuĩ Jehova Ngai na nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgwĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ gĩaku Jehova Ngai kĩrĩa twaria mũthenya wa ũmũthĩ kĩrute wĩra gatagatĩ-inĩ ga athuri mwathani, gatagatĩ-inĩ ga atumia anake na airĩtu Jehova Ngai ona ciana Jehova Ngai witũ. Ũroreka kiugo gĩkĩ Ngai tũkĩhande Jehova Ngai nĩgetha gĩkũre mwathani, ũrĩa Jehova Ngai uma na mathĩna, ũrĩa uma na matangĩko Jehova Ngai, ũrĩa ũkinyĩte handũ Ngai akaga mwĩhoko, akaga kĩĩrĩgĩrĩro Ngai witũ, ũretĩkia Ngai kũmũcokeria Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. No njote kũhoya Ngai witũ nĩ tondũ ũrĩa Ngai witũ ũngĩkũre mũrwaru Jehova Ngai witũ, ũrĩa Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ararigwo nĩ atĩ angĩka Jehova Ngai witũ, ũretĩkia Ngai kũmũtambũrũkĩria guoko gwaku kũhonio Jehova Ngai witũ, gũtirĩ makani mũrimũ ũrĩkũ Jehova Ngai arwarĩte mũthamaki, no Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kiugo gĩaku Jehova Ngai, nĩ Jehova Ngai nĩgetha wĩtĩkie Ngai kũmũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndetĩkia Ngai wakwa nĩ ũkũmũrathima na nĩ ũkũmeka maũndũ manene Ngai tũna mega Jehova Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũhoera ndungata yaku Jehova Ngai, Archbishop Jehova Ngai, ona wa Bishop Jehova Ngai witũ, ndamaiga mbere gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki nĩgetha ũthiĩ na mbere Ngai na kũmekĩra hinya, ona ũthiĩ na mbere Ngai na kũmahotanĩra, Ona ũthiĩ na mbere Ngai na kũmarũĩra Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũrĩa ugĩte Ngai nĩ magakinya Jehova Ngai wĩtĩke Ngai magakinya mũthamaki nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũna Ngai mũigua tha. Ndahoera ndungata ciothe cia kĩgongona gĩa Theophilus Jehova Ngai mambararia Jehova Ngai no matuge na ũtugi waku Jehova Ngai ũrĩa thiĩ na mbere Ngai na kũrũgama nao Jehova Ngai ona kũmahotanĩra Jehova Ngai gĩririkana ona bũrũri witũ Jehova Ngai witũ ũthiĩ na mbere Ngai na kũũririkana Ngai witũ president witũ na mũnyinyi wake Jehova Ngai ona nyũmba ciao Ngai tũramaneana gothe mbere ya moko-inĩ maku Jehova Ngai marũmbũiye Ngai na ũrũgame nao Jehova Ngai na ũmahotanĩre na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rĩa Mũrũguo Jesu nĩkĩo ndĩragũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Church Naikuru. Gocai Jehova tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tingiuma tũtakũririkanĩtie next week, wiki ĩno tũrorete ũmũthĩ ĩrĩ mweri 1, mweri wena, tarĩki 7, nĩ tũgakorwo twĩna gĩthomo gitũ kĩa our monthly prayers na ta atungatĩri a Theophilus nĩ twakũgwata ũgeni. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo rũbia ndũgakwama mwena Lucy mũgakorwo mũkĩte tene ũguo. Karibuni nĩgetha tũmathie Ngai na tũtungatĩre Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. No ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, arĩ na arĩa ithe witũ na bũrũri nĩ itangatho ndigĩkaga mwĩna Jimmy nĩ mũgũkĩhũra tondũ ndirĩhĩire. Tarĩki 26 na 27 na 28, it's a week after cukuru ciahingwo, nĩ wiki cukuru ikahingwo kuma 19, wiki ĩyo ĩngĩ ĩkarũmĩrĩra nĩ ya 26, 27 and 28. Twĩna gĩthomo kĩnene o kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Twakorwo twĩna gĩthomo kĩnene mũno kĩa vijana ũguo, you are so so much welcome na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na enjoy. Tũkorwo tũkĩheo that advert ihinda rĩtarĩ kũraya tũkũmĩamũkĩra na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo wewe kijana, just get ready. Na nĩ kijana ndauga kijana ndahũthĩra anake na airĩtu nĩo ndahũthĩra, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ mũtugi. Akorwo gĩthomo gĩa thikũ 3 tũrĩikara kũu kanitha-inĩ ko kwĩ mũthenya wa Aramithi, Jumatano, Aramithi na Juma, thikũ icio 3, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ũguo ũbatiĩ ũkue indo ciaku, your belongings ciothe, no matĩrĩ tũtagagĩkua na mĩrĩngĩti, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Maĩ mekuo na nguo ciaku cia gwĩkĩhumba nĩ ũgagĩkua, na gĩa kũrĩa rĩ, o mũndũ nĩwe ũkerũgamĩrĩra na nĩ kũrĩ na registration nĩ tondũ no tũgakĩrĩa tũtikĩrĩ fasting, no wega kũrĩhĩra thogora, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na registration tondũ nĩ confirmĩte na our archbishop, o mwanake akeregister na ciringi 1000 tu thikũ icio 3, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much, you are so so much welcome, na nĩ njũĩ Ngai witũ, mark the date, mark the date, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Ohora mwanake ũcio, nyitĩrĩra mwanake ũcio, ũngĩhota kũmũrĩhĩra mũrĩhĩre oke athikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, no kĩathome kiugo kĩa Ngai na ma interact na anake arĩa angĩ na makĩmenye maũndũ ũrĩa mathiaga. Na ithuĩ tũgakorwo twĩna atungatĩri makĩmanyitĩrĩra na makĩmathomithia na njĩra nene na njĩra ya mwanya. Thank you so much, may the Lord bless you. No nĩ twahĩtũkia ndagĩka cia Jimmy Kĩongo 5, no nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe, na ithuothe tuge amen na tukiuga: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Kerĩ ndĩrenda tũmere Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Na aromwĩka maũndũ mega na mũtũrie Ngai na mũtũrie wega-inĩ na mũtũrie ũtugi wa Ngai atĩ tũgoce Jehova tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũguo Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na mwĩke maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru nĩ agĩrĩire kũgocwo tondũ ũtugi wake tene na tene. Thank you so much. Amen. Theophilus Church, the place to be. Amen. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers tarĩki 7 mweri wa 4. We nĩwe twathaithaga tũrũme karĩ riri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tarĩki 7 mweri wa 4 mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩĩtania na gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twokĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwaki, we wĩ Ngai mũnene. Ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa thamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.